mbere niria Kamau atokite ni twaritwo ni ndutu muno twahanite andu athinikani andu matendekaga no riria Kamau okire agatuinua na njira ya gwika uhiki na kuma hindi iyo tweka uhiki kenjuge kiria atuheire kiheo kiria atuheire nikio gituhotithitie gukinya haha tukinyite ni tondu ni atuheire marigu na agituhe ng'ombe ni ndakeneire ng'ombe iyo onokorwo ndakeneire mwaka umwe igicoka ikinyitwo ni gathina ikihera ni ndakenire tondu ni ndakamagira ciana iria na ikanywa na igateithika marigu thaici maria atuheire ni ndirendia na ni nyonete umithio wa marigu macio avocado nacio ndinacio iria atuheire na ni ndiraciendia ni undu ucio ngakena ni tondu tigari Kamau haha ni nginyite na family yakwa ndingikinyite ni ati tutingihota kurwa na ndutu tutaguteithia andu mekire mbeca muhuko umuthi tukite kuona family iria twateithirie tukimahe ng'ombe tukimahe avocados tukimahe nguku angi tukimahe machine cia guthondeka guthia mutu wa ngima na ni turona ati andu acio kuma twamaheire indo icio ru mucio nduri na ndutu riria mai na ndutu guti mundu wa maceragira riria mai na ndutu matiathiaga ciana tiathiaga thukuru riria mai na ndutu guti mundu wonaga tari andu meciragia ni marogetwo angi mageciria ati ni matigirwo kirumi no ngwenda kuga ati ndutu ti horo wa kirumi ndutu ti horo wa gukorwo ati mundu ni muroge ndutu ni thina na thina ucio tungiraga kuruta thina ucio tungiraga guteithia family ici makorwo ati ni mateithikite thina ucio gutura wikuo ndirakena muno ni kuona family ici na riu muthi turauga ati thiini wa Kenya hena makiria ya andu milioni imwe aria tuhotete gukorwo tukiruta ndutu na magathira ndutu mire yao na twina andu families 200 na iguru aria tuhotete guteithia na maundu ma empowerment na maundu ma kumateithia wikira mbeca muhuko gwe ndirakena aria turoka guko ngona family iria tathiaga kundu riu muthi nio marandika andu micii yao makahota nginya kumarehera ng'ombe makahota nginya kwandika andu kuruta wira micii yao na ciana ciao cie thukuru makariha bithi matagukomba na gwicida uguo niguo turenda kuga ati okorwo ni tukwenda kunina ndutu thiini wa bururi no nginya tunine thina muthenya wa mbere agithi kuingira ona agitransfer yo atiriri ndajirie kuriha Jamani kutoka saa 7 jana mchana hadi hivi. Nitakuja niende nione hiyo. Olha saiu mekirire. Siende huko. Hakuna. Hakuna, si unatuona? Kwanza ng'ombe.
Takuja na husband yako? Yake tu kwanza. Boss, unaiva? Mtaondokea tafadhali. Ningependa kuona hapeni. Sasa inaogopa. Ingia. Ingia mtana tena watoke ndio ng'ombe aanze kuogopa. Tume. Alafu nilipofika nikapigia na contact ya Dok, usiangalie kamera. Cheza hapo. Hizi sio za kawaida. Tulikuwa tunakuja kuangalia 10 couples wale walifanya harusi, tukawasaidia na ndio walikuwa affected by jiggers. More walikuwa criticals, but now walimejisimamisha sababu walipewa ng'ombe, walipewa kuku na walipewa basa. Wamejitegemea sana. Hata saa hii wakati naongea chai ile tuna celebrate, hatukununua maziwa, tumekuta wako na maziwa yao ile walimekamua kwa ng'ombe zao. So tumefurahi sana, na kwa hii area siwezi sema kuna jiggers mahali, sababu jiggers tumemaliza. Kimono ne ndagĩtarĩ witũ Kamau ũrĩa ũhũranaga na ndutu gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ndĩrĩ-inĩ, na tũhũrire ndutu gũkũ iria cirarĩte ciana citũ na atumia, na ciana ikahota gũthiĩ macukuru na tukanyita igana kwa igana ũthii wa cukuru wa ciana citũ iria cikoretwo igĩthiĩ nginya ma secondary na thukuru cia kwĩruta makothi, na tukanyitanĩra ciarĩkia makothi mau nĩ cikoretwo cikĩrutĩra mawĩra iria nyihĩtie ũici ũrĩa ũrakoretwo ũgĩthiĩ na gũkũ mbere nĩ ũndũ wa kwaga gũthoma. Aciari nao aitũ nĩ mahotete gũkorwo makĩrutĩra wĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu mena hinya, matirĩtwo nĩ ndutu iria ciramahotomete thutha wa kũhũrana nacio nĩ ndagĩtarĩ Kamau manyitanĩire na mama Njiga ũrĩa ũkoretwo gũkũ thĩinĩ wa community ĩno. Ngikĩte gũkũ Gaicanjirũ na gwitũ nĩ na ha rũgongo Ndĩrĩ-inĩ, na reke njuge niĩ ndĩ ũmwe ndeithĩkĩte na ũhoro wa Ahadi Kenya, nĩ tondũ rĩrĩa Mheshimiwa Mr. Kamau okire nĩ atũkorire tũrĩtwo nĩ ndutu mũno, na kumia hĩndĩ ĩyo nĩ tũteithĩkĩte tondũ gũtirĩ mũndũ mũrĩa nĩ ndutu. Nĩ atũreheire ng'ombe, nĩ tũnyuaga iria, tũkĩreherwo makorobia nĩmo tũrarĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twĩna niĩ tani nĩ ndoeirwo mwana kuma form 1 ngĩthomithĩrio nginya form 4, na mwana ũcio rĩu handũ harĩa anyitĩrĩire arona ciringi yake agateithia arĩa angĩ nao me thutha. Koguo nĩ nyonete wega wa Ahadi Kenya, nĩ matwĩkĩte maũndũ mega, na makorobia mau nĩ marathiĩ na mbere gũteithĩrĩria ciana iria ciĩ thutha tondũ nĩ maciaru nĩ tũrendia mbeca rĩu. Ũguo nĩ twĩkĩtwo wega nĩ Ahadi Kenya, na no twende tu mathiĩ na mbere ona gũkũ matũũra-inĩ ma maitũ kũrĩ andũ monaga kũrĩ ũndũ twĩkĩirwo nao makaiga no mende ona gũtwarithĩrio maũndũ na mbere. Koguo nĩ tũkenete nĩ maũndũ marĩa twĩkĩirwo nĩ Ahadi Kenya, na Ngai arathime Mheshimiwa Kamau nĩ tondũ nĩ kũndũ kũingĩ ekĩte maũndũ mega na agatũkenia. Koguo nĩ tuonete wega wake na nĩ tuthiaga na mbere na kũmũhoera, nĩ tondũ ona kũririkanwo ũguo tũririkanĩte to ũguo nĩ Ngai kũmwenda na agakorwo na tha cia andũ ake. Ũguo nĩ tuonete wega wake ũrĩa twĩkĩire.
Muthenya wa mbere agithi kuingira ona agitransfer yo atiriri ndajirie kuriha Jamani, kutoka saa 7 jana mchana hadi nitakuja niende nione hiyo. Ora sai umekirire Siende huko. Hakuna. Hakuna, si unatuona? Kwanza ng'ombe. Takuja na husband yako? Yaga tu kwanza. Boss, unaiva? Mtaondokea tafadhali. Ndio kuona hapeli. Sasa inaogopa. Ingia. Ingia mtana tena watoke ndio ng'ombe aanze kuogopa. Dume. Alafu nilipofika nikapigia na contact ya Doc, usiangalie kamera. Cheza hapo. Hizi sio za kawaida.